Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Video ya njaga ya CAS Millicent Omanga nĩ yakorwo ĩgĩthiũrũrũka gũkũ gwa social media kĩroko kĩa ũmũthĩ, na arata ake a hakuhĩ a gĩsiasa makorwo makĩyumĩria kwaria ndeto ciĩgiĩ video. Senator Karen Nyamu nĩ akorirwo akĩnyita Millicent Omanga guoko akiuga mũndũ gũkoma njaga ti ũru, na mũndũ ũngĩ wa hakuhĩ na Millicent Omanga wakorwo akĩaria ndeto icio na atiga andũ aingĩ mathatia tũnua nĩ ũrĩa warĩ Gavana wa Nairobi Mike Sonko akiuga dirty minded, let's not spoil our CAS's dignity. I remember very vividly on this day the Honorable CS was away on official duty when she called me. We briefly spoke where she told me she had a running and bloated stomach and I had her to take a club soda or salt and hot water, then lie on her stomach all night. Here she seems the instructions I gave, lying on her stomach after a long of working for this country that she loves so much. She even took an extra piece of advice where I told her to make sure she's free so that she can pass gas in that position. Even as you approach, the sheet still well spread, clearly showing that vigorous activity had taken place. Nĩ statement yo vitu yado agima kiuga Sonko nĩ akĩgĩcotha Millicent Omanga with that caption, na Millicent Omanga mwena wake nĩ akorwo akĩkeza no ũrakorirwo akĩrekereria video ĩno akiuga nĩ ethũ na marageria gwĩka maũrathoni. Make sure nĩ wa turn on your notification na WhatsApp nĩguo hĩndĩ ciothe ndaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinywo. Thank you for watching, tucemanie our next one.